Mathiko-inĩ ma mwonjoria Eunice Ntinda itũra-inĩ rĩa Ntulele kaunti-inĩ ya Narok nĩ kuo atongoria ikĩro-inĩ itiganĩte monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake marĩ hamwe na mũrunawe ũratwarithio. Bwana ACC ama DCC wa eneo hili nashangaa sana kwa sababu aliomuita hawa kutoka katika ile sherehe si alitumia simu, na basi kama mpaka leo haijashikwa huyo, kama haijashikwa huyo, jameni, ni nini inaendelea? Marauga ũrĩa njũragano cia onjoria aya ciatabanirio nĩ ũndũ ũronania kwarĩ na muoroto ũngĩthengia wa ũici kuona nĩ mangĩatunyirwo mbeca na marekwo mathiĩ. Hawa wahalifu tumbo zao sijai, hawatosheki. Imefika kiwango ambaye wanadanganya wafanyabiashara ya kwamba niko na bidhaa fulani na kuhusia, na kumbe ni maisha ya watu wetu ndio wanatafuta. Inawezekana kwamba pengine wale wako na wifu ya wamama wa Masai wakifanya biashara hawawezi kosekana pia kwa hiyo. Makiuga matingĩkira na kũreka ũhoro ũyũ ũrĩre thĩ mahete honge cia thirikari kiumia kĩmwe makorwo makinyanĩrĩte na ageri ya ngero ĩno wakorwo ũguo marũrũngane. Hii sheria ingekuwa imechukuliwa na mtu angekuwa ameshikwa. Juzi tulikuwa na mtoto amenyongwa pale na era sirasa. Sasa ni mama ameuawa. Ni mara ngapi tutakuwa na hii shida? It will not be watu ndio wamelala wamekufa na serikali bado hakuna mtu yeyote ati yako ndani. So then what are you doing as the investigative department? This delayed will be justice denied. Sawa sawa. Hii haki isipochukuliwa kwa haraka, hiyo maandamano tutaenda na barabara tutafunga. Hiyo hakuna kupembelezana hapo. Saa hii hata mtu angekuwa ndani, hata ni yule suspect. Taasisi ambazo zinahusika kuna good progress, kwa hivyo naomba tuweze kusubiri. Kũrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ, Eunice na mũrunawe Esther Kendoki gũtuĩkaga mathi ya kũgũra mboco na mbembe cia kwendia mwena wa Naisoya, no gũgĩkinya hwaĩ-inĩ matiakinyĩrĩkaga na thimũ iria ciacokire kũhorio, na thutha ũcio mĩĩrĩ yao ĩrĩ na nguraro cia gũtemangwo ĩkĩoneka itetwo mũgũnda-inĩ wa Kĩndong gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Magonjwa yako yote au kombo